Maria momoteto ragi gatheti-ine. Haya, katurone maria me gatheti-ine muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa kerĩ nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Januari thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtũtarĩria maũndũ ũrĩa manakorwo rũhonge-inĩ rwa NYS. Gũkũ nĩ kũndũ kwanaingĩrwo gũgabarwo mbeca, gũkũ no kũrĩa twaiguĩte andũ makuaga mbeca na makonia. Kwĩyĩtwo mũrurumo wa mbere gũgoka gũkabarwo mbeca, mũrurumo wa kerĩ rĩu kwĩna mũrurumo wa gatatũ, na haha ciringi makĩria ma birioni 6 ciao gũtuĩka gũtuĩka atĩ nĩ ikũnyua maĩ. Gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kũrĩkĩria ndeto ĩno yothe, na mũno nĩ ĩramũrĩka mũndũ wĩtagwo Ben Gethi wa Ngũi. Kuratuĩka ũyũ nĩwe ũkoretwo maũndũ-inĩ maya ma icanjama cia kũrĩa kwa NYS akĩaria nĩ eganaga koiga we nĩ billionaire. Gatheti nĩ ĩratarĩria ndeto icio na nĩ ngũka nĩgetha ndĩcitambũrũkie wega kahora. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩno ĩrauga ũhoro wa executive impunity. Nĩ ũkũririkana President William Ruto akĩingĩra na akĩoya wathani mwaka-inĩ wa 2022 he maũndũ maingĩ mũno eranĩire, akoiga thirikari yakwa nĩgeka maũndũ maingĩ nĩ maroneka matirĩ mahinga, no mamwe no magĩcoke kwĩrwo atĩ magĩte kũhinga nĩ ũndũ wa DTC hota maũndũ marĩa maragĩbatara mbeca. No ũndũ ũmwe President oigĩte atĩ nĩ gũgakorwo kwĩnaguo, nĩ oigĩte thirikari ĩrĩa agakorwo agĩtongoria atĩ nĩ thirikari ĩgatĩa watho, nĩ thirikari ĩkarũmĩrĩra matua ma magoti, nĩ thirikari ĩgatĩa watho wa gĩgatiba, nĩ thirikari ĩgatĩa ihoto cia andũ. Maũndũ macio mothe nĩ eranĩire, maũndũ macio matirabatara mbeca. Kwoguo nĩkĩo gwĩkĩriga atĩ maũndũ maya matirekeka mũthenya wa ũmũthĩ. Gatheti nĩ ĩratarĩria thirikari ya President William Ruto gũtirĩ order ya igoti ĩratĩo. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩonekana, order ikarutwo nĩ magoti makagiria maũndũ mana makorwo magĩthiĩ na mbere, thirikari ĩgatua order cia igoti no kĩũndũ oro ũguo gĩtarĩ na bata, na maũndũ macio mothe magacoka kuoneka magĩka ona igoti rĩrutĩte order ya kũmarũgamia. Gatheti ya Daily Nation na maũndũ macio mothe. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno who stands to gain lose out from ODM implosion. Gatheti nĩ gũtarĩria maũndũ marĩa makoretwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Gũkũ nĩ gũkoretwo na mbara na kuoneka mbara ici no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, no kĩhuhũkanio gĩothe nĩ kũrĩ nderi kĩgunaga. Kwa gatheti ĩno ĩroiga kũngĩgagĩkinya atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM mbara ici nĩ gũthiĩ na mbere na kĩama gĩkĩ gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩharagana, ũndũ ũyũ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ ũguni kũrĩ o, na ũrĩa ũrĩgunĩkana na mbara ici arĩcoka kũgunĩka na njĩra ĩhana atĩa, no ũrĩcoka gũtuĩka nĩ egũgĩthiĩ hathara, na hathara yake ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti ciothe ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Kwĩna ngucanio njerũ cia kĩwatho ciĩgiĩ marĩhi merũ ma ciringi makĩria ma birioni 6 rũhonge-inĩ rwa NYS. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũcoketie mathĩna-inĩ ma ngukumio marĩa matũire magũmĩire rũhonge rũrũ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma ngukumio o ihinda kwa ihinda. Tũraria ũhoro wa mũrurumo wa gatatũ wa mbeca ironeka no igũthiĩ na mbere na kũboro rũhonge-inĩ rũrũ rwa NYS. No ũndũ-inĩ ũyũ rĩu kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte tarĩ gĩcambo kũrĩ kamĩtĩ ya IECC. Nĩ kũratuĩka kamĩtĩ ya IECC oro yo mbere nĩyo yambĩte gũthambia ndiri ici ciothe na ĩkoiga marĩhi maya marĩhwo. No rĩu kamĩtĩ ĩno ya IECC nĩ yũkĩrĩire mũbango wa marĩhi maya mothe ma mbeca makĩria ma ciringi birioni 6.2, na kamĩtĩ ĩno ya IECC ĩgacoka ĩkoiga maya nĩ maũndũ maiyũire ngukumio. Gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe he mũndũ ũretwo Ben Gethi wa Ngũi, mũndũ kũratuĩka wanatuĩrwo mahĩtia nĩ ũndũ wa maũndũ ma forgery, anatuĩrwo mahĩtia nĩ ũndũ wa forgery. O ũyũ mbere ĩyo anakuruhanio na ũici gũkũ rũhonge-inĩ rwa NYS, no cira ũcio nĩ wacokire ũgĩteanĩrio gũgĩcoka gũtuĩka atĩ gũtirĩ na njĩra. Anagwetwo nginya ũthuthuria-inĩ ũrĩa wanekwo nĩ mbunge na akerwo atĩ nĩwe wanakorwo arĩ mũbangi wa hĩndĩ ciothe kwanagia icanjama, maũndũ marĩa manoneka mahana tarĩ ma ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwetetwo maita maigana ũna. Reke ngũkundie ndeto ici wega o kahora. Ngucanio ici njerũ ciĩgiĩ marĩhi ma ciringi birioni 3.2 thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS rĩu kũratuĩka nĩ ihithũranĩtie ũhinga ũrĩa wĩho thĩinĩ wa rũhonge rwa EACC kana kamĩtĩ-inĩ ya EACC. Ndeto ĩno yarĩ igoti-inĩ mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩyo jaji wa igoti-inĩ nĩ wĩtagwo Lucy Njũgũna nĩ ahingithĩtie marĩhi mothe kũrĩ mĩtaranda kana mũtaranda wa makambuni marĩa makuruhanĩtio na mũndũ ũyũ wĩtagwo Ben Gethi wa Ngũi. Kamĩtĩ ya EACC nĩ oigĩte atĩ marĩhi maya matibatiĩ tondũ indo iria gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciendetio kũrĩ rũhonge rwa
rwa NYS nĩ gwathuthuritio na gũkoneka indo ici nĩ indo itarĩho kana aya moigaga marĩho nĩ andũ monekanĩte gũtirĩ kĩndũ mendetie. Aya nĩ andũ mendetie rĩera peke yake. Indo iria ciaragwo nĩ itwarĩtwo na ikendio rũhonge-inĩ rwa NYS nĩ kweragwo nĩ gwatwarĩtwo irio, nĩ gwatwarĩtwo ndithero ya kũhũthĩka nĩ ngari na macini cigana ũna, na no gwacokete gũtuĩka nĩ gwatwarwo uniform. Na uniform nĩ hamwe na iratũ cia tũbunja, no gwathuthurio gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩatwarĩtwo. Ũici ũyũ nĩ wabangĩtwo wega mũno nginya LPOs, invoices na delivery notes ikandĩkwo irĩ cia maheni retagwo forgery. Koguo maya maratathi mothe mandĩkĩtwo marĩ ma maheni nĩgetha mbeca cioneke ũrĩa igũkorwo ikiuma na ihibitwo. Kamĩtĩ ya IECC ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ti ng'eni ndeto-inĩ ĩno yothe. Ngathĩti ĩno ĩna maratathi ma igoti ma Oktoba mwaka wa 2020 marĩa monanĩtie wega atĩ kamĩtĩ ya IECC rwarĩ rũhonge rũmwe rwa honge iria ciathuthurĩtie na gũthũrima maũndũ ma pending bills iria gwacoka gũtuĩka nĩ ikũrĩhwo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa NYS. Ona haha nĩ kũroneka atĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IECC thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũthũrimi wa pending bills ya NYS, mũndũ ũyũ etagwo Eva Wacuka, atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte kĩara mendekithia ma bills ici icoke gũtuĩka nĩ ikũrĩhwo. Ũthuthuria ũcio hĩndĩ ĩyo nĩwaigĩte atĩ ciringi birioni 5.3 nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo nĩ cioneka itirĩ na ũcuke. No ũthuthuria ũcio nĩ wacokete kuuga ciringi mirioni 812 atĩ no cio tu ciekĩrĩirwo nganja. Koguo riboti nĩ oima na gwacoka gũtuĩka makĩria ma ciringi birioni 5 no irĩhwo. No kamĩtĩ ya IECC yetĩkĩra marĩhi macio makorwo makĩrĩhwo, anga nĩguo yacokire kũgũtũka he mahĩtia ningĩ ĩgĩcoka gũteng'era igoti-inĩ ĩgĩcoka kũhingithia kana ĩkĩgeria kũhingithia o marĩhi marĩa mbere yoigĩte atĩ matirĩ na ũcuke no makorwo makĩrĩhwo. Rĩu riboti ya mbere ĩno ya IECC ĩno mekĩrĩte kĩara nĩo mawakiri marahũthĩra gũtetera andũ arĩa maracoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhwo nĩ ũndũ wa kwendia rĩera rũhonge-inĩ rwa NYS. Riboti ĩrahũthĩka no ĩrĩa kamĩtĩ ya IECC mbere yekĩrĩte kĩara na kũhĩtũkia atĩ marĩhi macio no marĩhwo. Wakiri wa andũ aya arĩa maracoka kuga atĩ nĩ mabatiĩ kũrĩhwo nĩ rũhonge rwa NYS, ũyũ nĩ wakiri ũroiga kamĩtĩ ya IECC ndĩrĩ na kĩhotoro na kĩrĩkũ gĩa kũrũgamia marĩhi maya, tondũ kamĩtĩ ĩno ya IECC no yekĩrĩte marĩhi kana nĩyo yetĩkĩrĩtie marĩhi maya mothe mathiĩ na mbere. Rĩu kamĩtĩ ĩno ndĩngĩcoka gũteng'era kuga atĩ maũndũ maya nĩ monekana marĩ ma ngukumio. Korwo maũndũ maya marĩ ma ngukumio, mawakiri maroiga kamĩtĩ ya IECC yabatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya oro mbere, no tondũ ũrĩa wamarũgamĩrĩire nĩ ekĩrĩte kĩara, rĩu maũndũ maya nĩkĩo marathiĩ na mbere na kũritũha. Maũndũ maya nĩ magĩte ihĩngĩca tondũ ona DPP nĩ aroneka ndarenda gũthiĩ na mbere na cira ũyũ. Haha Kenya mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi birioni 6 kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩendetio rũhonge-inĩ rũrũ rwa NYS. Rĩu kũratuĩka aya mendirie rĩera makĩrorete kũrĩhwo mabilioni ciao, mabilioni mao, na aya nĩ kuga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩkenera ũtonga wao ũtarĩ na thithino, matarĩ na kĩeha, matarĩ na ihoru, atĩ mahota gũkorwo makĩgũthũrithio. No gĩkĩ ti kĩũndũ kĩerũ. Hĩndĩ ciothe mabilioni ma mũingĩ mararĩo pattern ngathĩti ĩno raiga ĩkoragwo ĩrĩ o ĩno. Gaka nĩ kaũndũ ga gwĩcokera. Gũkaga kĩũndũ gĩa gĩcanjama ũkaigua mbeca nĩ ciaga, mbeca nĩ ciaiywo, gũkagĩa ndeto ĩno na ndeto ĩno ĩgakorwo nĩ ĩrario mohoro-inĩ, ĩkandĩkwo magathĩti-inĩ, ĩkarĩrĩrio tũmeme-inĩ. Ũgacoka ũhoro ũcio ũgoka ũthirĩte, ũhoro ũcio ũgoka ũhwĩte wega, mbeca ikora na mĩkora ĩgacoka kũgunĩka, magokaga kwĩgangara na mbeca ciao ici gũtarĩ mũndũ ũngĩmoria kĩũria. Na rũrũ rũgano rwa NYS nĩ rũgano rwa maũndũ ũrĩa matũire bũrũri-inĩ wa Kenya. Mbeca itũire irĩagwo na kĩũndũ gĩkĩ kĩa maũndũ kũgwetwo makagwetwo, maũndũ macio magacoka gũthirĩra. Maya nĩmo maũndũ marĩa makoragwo meho. Nĩ ũkũririkana gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ rũhonge-inĩ rwa SHA. Maũndũ macio ona mũthenya wa ũmũthĩ matikoragwo makĩaria hĩndĩ ĩrĩa ũĩ wega atĩ mbeca nĩ ciarĩhĩtwo thibitarĩ gũtarĩ. Thaa ici mũndũ ũrĩa ũrerwo atĩ nĩwe gĩcanjama-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Ben Gethi wa Ngũi. Gethi arerwo nĩwe mũbangi kana nĩwe mastermind wa maũndũ mothe ma ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS. Gethi ũyũ nĩ eraga andũ atĩ we nĩ billionaire na akiuga nĩ agwetete hĩndĩ ĩmwe ceceni-inĩ ĩmwe ya TV akoiga ũtonga wake nĩ makĩria ma ciringi birioni 3. Gethi aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyeri County, mwana wa mbere wa mũtumia wĩtagwo Charity wa Ngũi. Gethi athomire thukuru wa Catholic na agĩcoka gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2002. Athomeire thukuru wĩtagwo St Mary Boys. Arĩa mamũĩ nĩ moigaga arĩ mũndũ mũgĩ kana arĩ mwana mũgĩ na mũndũ wanekaga ena matanya. Oima thukuru aingĩrĩire maũndũ ma mĩako no maratathi ma igoti magacoka makoiga atĩ nĩ acokire kũgĩa menyaka o hĩndĩ ĩrĩa tu aingĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ megiĩ tenda cia gĩthirikari. Ngathĩti ĩno roiga ũrĩa wamũingĩrĩtie maũndũ-inĩ maya megiĩ tenda cia gĩthirikari nĩ mũndũ mũnene mũno wĩ thirikari-inĩ, no mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake rĩtiragwetwo. Mĩaka-inĩ ya 30
Gethi tayari director wa kabuni itago Horizon Limited hede no kora tweka bese ne siegirire na kabuni no itago Horizon Limited ne kabuni ya imwire rashoka gutweka ne ikole ho milioni ma bese ne kwedia indo iria kwena gaja kana ne siedirio thini wa ruhonge ruru rwa NYS report yero igati mwaka wa 2012 neguo abereirie na tenda na abereirie na kwedia indo thini wa kamiti ya IBC kamiti ya ithurano na mihaka ya IBC ino neo kana guko nekuo abereirie maundu maya ma tendering hede yo neguo Gethi agwetirwo ria mbere gutwekete ati ni oire maratathi ma tenda agicoka akimafoji mena mutumia witagwo Joyce Makena mafojire maratathi maya nigetha makoro makibora mbeca na kandarathi ino gwacoka gutweka yari ya ciringi milioni 105 maratathi mathogwo forgery gicoke kioneka ati mendaga mariho ciringi milioni 147 haha gukoneka mageragia kuhamereria na kuya ciringi milioni 22 oro ogwo macie gutare gute kana kurenga thithino makinyitwo magitwarwo igotini na hendio ni macokire kuhurwo fine ya ciringi milioni 8 ni undu wa forgery kandarathi ino gwatwikite ati Oyo Gethi na mutumia wetagwo Makena moigaga ni manenderia kamiti ya IBC matawa maria twitaga magirathi kana matawa maria metagwo madabi na Gethi ona gutwika ni aniro na mahitia ma forgery na kihurwo fine ya ciringi milioni 8 abirio kuhorera hanini ningi agicoka guthie na mbere na micoro yake Gethi abereirie gutwika kana abire kuhithurania ria mbere na twiro riri ndagweta ria igoti no ndatigire micoro yake iria yetagwo ya wara mwaka wa 2015 ni wacokire gukeyo makiria ma ciringi bilioni 1.6 kuma ruhonge ruru rwa NYS na mbeca kuratwika ciaiyitwo kuhitukira kabuni kiheri muno hane hagwetagwo kabuni iria ciratwikaga gutwika kana cionekaga ni cia kuruhanagio na mutumia wetagwo Josephine Kafura Irogo Kafura ari murami wa njwiri atumaga njwiri no utukumwe ni undu wa maundu maya ma wici wa mbeca okirire ari millionaire giki ni kiundu ginya kiagucitie Anne Waiguru hindi Anne Waiguru ari minister wa devolution na maundu maya ma hiuha ona ni acokire kweherera wira ucio na Waiguru atiga wira uyu wa minister ni acokire guthurwo ni andu a Kirinyaga muthenya wa mothe no kire governor wa tamu yake rekure Kirinyaga county kindu ta November mwaka wa 2016 Waiguru ni athire mbere ya kamiti ya bunge ya mathabu ma muingi itagwo ya PAC na thiete guku akigeria gwetetera no Waiguru agitetera ha niho agweteire mundu uyu witagwo Gethi na akiuga Gethi arutaga wira na mundu ungi munene muno thirikari-ini no hindi yo mundu ucio ndagwetirwo ritwa no ona atekugweta ritwa ria mundu ucio wiragwo ni munene muno ucio kuratwika no warutagirwo wira ni Gethi no acokire kugweta maritwa mangi na akigweta maritwa maria mangi ni agwetire ritwa ria Faruk Kibet Faruk hindi yo ari PA kuri deputy president hindi yo deputy president William Ruto na ni kweragwo ati RPA Faruk wari mundu wari na hinya muingi muno Waiguru ni arutite log cia thimu kuma kwa DCI Waiguru oro hindi yo ni gwacokire kuonania ati uyu Gethi ni mahuranire thimu 262 hindi no mbeca cia iguru rũhonge-inĩ rwa NYS ati ni mahuranire thimu na Faruk thimu 262 hindi no gwacoka gutwika mbeca ni koboro iraboro rũhonge-inĩ rwa NYS na thimu ici gukoneka ciaboretwo mbere ya maundu maya mekekite na gucoka gukoneka ati thimu ici ciahuritwo thutha wa maundu maya gwikeka koguo thimu ciahuragwo mbere ya NYS koboro na thimu ici gacoka kuoneka ciahuragwo o thutha tu wa ndeto kumbuka ati NYS ni aboro na Waiguru ni aiguite o ringi akoiga Gethi ni puppet ya andu mena hinya kana cartel ciena hinya na no agwetete akoiga mutumia uyu wa koroma njwire wetagwo Kafura ona akiari puppet ya andu aria monekaga ni andu mari na hinya na andu mecorete na makevangira wega maundu maya mothe ni acokire kuga ati aria hasa maiyite mbeca ruhonge-inĩ rwa NYS ati ni andu mari na hinya na maigite kandu ciringi milioni 200 na maigite kandu ciringi milioni 200 cia gutigirira ati gutire uthuthuria ugukorwo githie na mbere na kuhaka ndeto ino yothe daka Waiguru ni gwigite ati ni kwa aria maiyite mbeca cia NYS ni maigite ciringi milioni 200 gutigirira uthuthuria nduguthie na mbere na ndeto ino yothe gutwika ni agithio kiene Waiguru hindi ono igite uria kabuni cia Gethi ati ciarihite mbeca nyingi kuri wakiri hindi wakiri wetagwo Kipchumba Murkomen niwe minister wa interior ati kabuni cia Gethi ni cionekaga ni ciarihite mbeca nyingi muno kuri Kipchumba Murkomen ta wakiri no mbeca ici nyingi uguo hindi ciarihwo ciaragwo ati ciarihwo ni undu wa utungata wa wakiri no Waiguru ni igite ati mbeca icio ciari nyingi muno gukorwo ati ni wakiri urarihwo he mbeca ingirihwo wone mbeca ici itingicoka gutwika irarihwo ni undu wa utungata wa wakiri koguo Waiguru ni oigaga mbeca icio ni cionekaga iri nyingi muno gutwika ati irarihwo ni undu wa utungata wa kiwatho cinoyo wathie na mbere
Negwacokire gutwika ati gethi ni gutahwo indo cia ciringi milioni 585 ni undu ni ruhonge rwitagwo rwa asset recovery ni undu ni kwaroretwo gukenwo ati icio ciothe ni indo cionekaga iguritwo na mbeca cia uici. Indo ici ciacokete gutwika ni igutahwo ni ruhonge rwa asset recovery kuratwika ni kwari migunda yonekaga iguku Nyairobi mugunda umwe wari muthaiga kana yari muthaiga ni kwari na ngari njeru muthemba wa Range Rover Vogue na no kwari na mamilioni ma mbeca iria cionekanite hithitwo vengi. Hindi iyo mwaka wa 2021 jaji witagwo Mubingo nerire nyina wage thio witagwo Wangui na muruna wake witagwo Samuel Wachenje ate macokio ciringi milioni 97.6 kuri ruhonge ruru rwa asset recovery kana kuri thirikari. Jaji Ngugi oigite ni kuonekanite wega gutari na nganja ici ni mbeca ciaiyitwo ruhonge rwa NYS. Wangui uyu ndagwete ni nyina wage thi ni kuonekanire aigite ciringi milioni 97 acigite vengi itagwo Faulu Bank na no aigite ciringi milioni 7.8 ici nicio mbeca nacio ciaigitwo thiini wa vengi itagwo Standard Chartered Bank na mbeca ingĩ ciringi 200 ikoneka ciaigitwo Old Mutual. Wachenje nake gukionekana igite ciringi milioni 10 thiini wa Family Bank. Migunda ĩno nayo ndoiga yeritwo ni gutahwo omwe wari Muthaiga North ucio mugunda ũngĩ wari handu hetagwo Rose Lane ucio ũngĩ wari kure mwena wa Thika oho no horotetwo mukawa wetagwo Eden Times ona guo gicoka gutwika ni mukawa wambiririo na mbeca ici cionekaga ni cia kũbũrwo rũhonge-inĩ rwa NYS. Hĩndĩ ĩyo DPP etagwo Keriako Tobiko na hĩndĩ ĩyo Keriako Tobiko arĩ DPP akiuga mena ũira mũrũmu biũ wa gethi atĩ maya nĩ maũndũ mahũthĩkĩte na mbeca ici ciarĩ cia ngukumio na gũgĩcoka nginya gwĩkinya handũ gwĩtuĩka gethi nĩ egũthitangwo na maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũici wa mbeca rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari. No cira ũcio wothe nĩ wacokire gũteanĩrio mweri wa 10 mwaka wa 2023. Ũririkane cira hĩndĩ ĩyo warĩ wa mwaka wa 2021 ithurano ciarĩ cia mwaka wa 2022 mweri wa 10 mwaka wa 2023 gũgĩtuĩka cira ũcio wothe nĩ ũgũteo werwo ũteo nĩkĩ atĩ ũira rĩu ũrĩa watuĩkaga nĩ woneka rĩu ũira ningĩ ndũroneka. Rĩu na thaa ici ũguo kũratuĩka ciringi bilioni 6.2 irorete gũthiĩ oro ũguo o ta ũrĩa kwarĩ mwaka ũcio wa 2023 ona rĩu kũratuĩka ũira ndũroneka ũira atĩ nĩ ũraga aya matagũgĩkorwo makĩhamĩrĩria kana gũthiĩ oro ũguo matarĩ na mũndũ wa kũmorota na more kana magĩthiĩ na ciringi bilioni 6.2 maũndũ macio mothe magaikorwo maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, ngathĩti ya The Standard. Deadline ya arutwo gũkorwo makĩingĩra thukuru nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo gĩa senior school kana grade 10 deadline nĩ mũthenya wa rũciũ. No na kũrĩ ũguo makiri ma arutwo bado marĩ o mĩciĩ na aciari morio maroiga matihotete gũtwara arutwo ao irathi-inĩ kana maticoketie arutwo ao thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Aciari no gũkaya marakaya makiugaga matirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ maritũ na maũndũ maingĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo nĩgetha ciana icoke gũtuĩka nĩ ikwamũkorwo kwambĩrĩria mathomo maya ma grade 10. Kwĩna ng'ano nyingĩ mũno cia aciari makiuga nĩ methete mbeca ingĩ nĩ gũthaithana marathaithana metĩkĩrio gũtwara ciana cio matarĩ na mbeca, angĩ nĩ mambĩrĩirie maũndũ ma ũcangithia wa mbeca, no angĩ maroiga ona mekĩte maũndũ maya mothe mbeca nĩ ikinyĩte handũ ikaga biũ. No kũratuĩka waga gũtwara mwana waku kũrĩa etĩtwo gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo deadline ũmenye mweke ũcio wake wahota gũkorwo ũkĩheo arutwo angĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcũngĩrĩria makiri maingĩ ma arutwo gũgĩkorwo nĩ megũte mĩeke ĩrĩa mahetwo thĩinĩ wa thukuru iria irĩ igweta mũno. Haha arĩa me ũgwati-inĩ nĩ arutwo arĩa marekĩte wega na magacoka magetwo thukuru iria ciĩtagwo cia national nĩcio ciĩtagwo C1 ona arĩa metĩtwo thĩinĩ wa thukuru iria ciĩtagwo C2. Aya mahota gũkorwo magĩte mĩeke yao angĩkorwo matigũgĩkorwo magĩcoka thukuru mũthenya wa gwĩkinyĩra mũthenya wa rũciũ. Nginyagia rĩu ngathĩti ĩno noiga arutwo ta 600,000 nĩo marĩkĩtie kũingĩra thukuru. Ũguo nĩ kuuga atĩ arutwo makĩria ma 400,000 matirĩ marathiĩ thukuru. Aciari aingĩ ndoiga maroiga matirahota gũkorwo makĩingĩria ciana ciao thukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Thukuru iria ciĩtagwo cia kana mbere iria ciĩtagwo cia extra county icio nĩcio thaa icio gwangairetwo C2. Nĩ kũratuĩka 50% ya arutwo matirĩ maraingĩra. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana ng'ano cia arutwo aingĩ metĩtwo thukuru njega, thukuru ta Alliance nĩ Murgaos na thukuru ingĩ ta icio, no aciari makoiga niĩ nginyĩte handũ ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ndirĩ na mbeca. Nĩ ma thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga bithi ndĩongereirwo atĩ bithi nĩ ciringi 53,000 no kwĩngĩ aciari nĩ gũkamwo marakamwo nĩ ũndũ wa marĩhi mahithanie. Aciari magĩthi mecirĩtie mbeca no iria thirikari ĩragweta nĩ maragũthwo nĩ kĩmako makorete mbeca nĩ iracoka ikongerereka nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo mahithanĩtio mũno. Wacoka wataranĩria na indo ingĩ ta uniform na maũndũ mangĩ marĩa mwana arabatara, aciari ũgagĩkora magĩcokia mwana thukuru ta ici iretwo cia national mũciari nĩ arabatara ciringi tanyihĩire 100,000. Nĩkĩo aciari aingĩ maigĩte ciana oro mũciĩ. Wĩrĩte mũciari mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũbatara ciringi o ta 100,000 nĩgetha mwana wake athome
giki nä kä å ndå gä kå rema na ngathäti ä no raiga ciana cia kuma mä ciä ä rä a ä na å hoti arä a mena mbeca acio matirä na kä ha acio nä marä tie kå ingä ra mathukuru-inä arä a mahatärä rä kä ire må thenya wa må thä nä arä a metagwo athĩni. Ngathäti ya Daily Nation. President William Ruto nä å kå ririkana aigä wathanire na ciĩranĩro magana nä erä ya Kenya maũndũ maingĩ na maũndũ manene marĩa ageka angĩkonya gĩtĩ kĩa wathani. Imwe ciĩranĩro ici tondũ itirĩ ciahinga no ũkiuge ciagĩte gũkinyana nĩ ũndũ wa ihĩngĩca ta hingĩta cia kĩmbeca hihi mũndũ no agĩciria ũguo. No ũndũ ũmwe makĩtie andũ nĩ atĩ President William Ruto aigĩte thirikari yake ndĩkaga gũteya oda cia magoti na thirikari yake nĩ ĩkarũmĩrĩra maũndũ mothe megiĩ watho. President William Ruto akĩingĩra thirikari kana hĩndĩ ĩyo atanaingĩra thirikari-inĩ nĩ okagĩrĩra thirikari ya Uhuru Kenyatta na nĩaigaga atĩ we thirikari yake ndĩkaga gũteya magoti torĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta yonekaga rĩmwe te gũteya mawatho ma igoti. Thirikari ya Uhuru nĩ yorotetwo nĩ ũndũ wa kũhoria signal cia TV ithatũ kana session ithatũ cia TV na ningĩ nĩ yagĩte gũcokia signal icio ona igoti riugĩte. Oho thirikari nĩ yorotetwo nĩ kũhomorithia Miguna ũrĩa wakuruhanagio na maũndũ megiĩ muma wa Menyonyo ũrĩa waheithĩtio Raila Odinga. Agĩka campaign mwaka wa 2022 William Ruto nĩ oigaga no nginya agatongoria thirikari ĩrateya watho na thirikari ĩrateya ũtongoria kana tuge utongoria wa wegatiba kana mawatho maria kana mendekithia ma gĩgatiba. No muthenya wa ũmũthĩ maũndũ mahana atia. Ngathĩti ĩno nĩ roiga muthenya wa ũmũthĩ maũndũ ti torĩa President William Ruto oigaga atanatuĩka president. Muthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ gũthũkana mathũkanĩte biũ. President William Ruto aingĩra wabici-inĩ ona ndanĩrĩre mwaka ũmwe atambĩrĩirie bara na magoti. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigaga atĩ magoti nĩ maragiria thirikari yake rute wĩra nĩ ũndũ wa magoti gwĩkorwo kũrĩ andũ mahanyũkĩte na magoti magacoka kũrũgamia maũndũ mamwe marĩa President William Ruto oiga nĩ enda gũkinyanĩria ta maũndũ megiĩ magoti ma nyũmba o ũndũ ũmwe na magoti kana maruta ma SHA. Hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2023 President William Ruto nĩguo acokire kwenderia majaji mĩkana ya guoya akĩmera maũndũ marĩa oigaga atĩ mambo nĩ matatu. Aigaga atĩ maũndũ nĩ matatũ either moime Kenya kana mohwo kana mathiĩ matu-inĩ. Gũthiĩ matu-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũngiuga nĩ ta kĩũndũ gĩa kũragwo tondũ ndirĩ ndaigua kwĩ matatũ ya gũtwara andũ Kayole atĩ gacoke kamacokia mũndũ ndangĩcoka gũtuĩka nĩ athiĩ matu-inĩ oro ũguo. Koguo no wĩciria nĩ kĩũndũ kĩa mĩkana ya kũrutwo muoyo. Koguo no wone harĩa twakinya angĩkorwo president no akorwo akĩruta mĩkana teno arorereirie rũhonge rwa magoti. No kũririkana nĩ okĩrĩire magoti kahinda-inĩ gĩkĩ na nĩ oigaga magoti nĩ kũiyũire ungumania na magoti ona nĩ mahũthĩrwo nĩ andũ angĩ nĩgetha magirie thirikari gũkinyanĩria cioneki ciayo. Mwaka wa 2024 mweri-inĩ wa Januari ningĩ igoti rĩkiuga atĩ magoti marĩa metagwo ma nyũmba cia gĩthirikari magoti macio marĩ mũgarũ wa watho na ha president nĩho acokire ningĩ gwakana mwaki na agĩtwarithia na mbere bara yake na magoti. No mũno ona igoti rĩarĩtie maũndũ maya a Kenya no mathire na mbere na kũrengwo magoti macio ma nyũmba na Kenya makĩrengwo magoti ona kwĩna oda ya igoti ya kũgiria magoti macio. Kuma hĩndĩ ĩyo matua maingĩ ma magoti matikoretwo magĩtĩo nĩ thirikari ya President William Ruto. Thaa ici ũguo igoti ũririkane nĩ rĩrũgamĩtie ũrehi wa mũcere kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Mũcere ũyũ ũrarehwo ũtekũrĩhĩrwo taxes ũtekũrĩhĩrwo magoti. No na kwĩna mũkana wa igoti minister wa mbeca John Mbadi mena rũhonge rwa kerĩ nĩ macokete magetĩkĩria ũrehi wa tani 55,000 cia mũcere ũrĩa ũkũrehwo kuma nja wa bũrũri wa Kenya na mũcere ũyũ ũcoke ũrehwo ũtarĩ kũrĩhĩrwo magoti. Kamau Mũrango nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa andũ arĩa matwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ na nĩguo igoti rĩrambire kũrũgamia ũrehi wothe wa mũcere maya nĩ maũndũ macokete gũthiĩ igoti-inĩ mweri-inĩ wa December gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mũcere ũyũ ũtekũrĩhĩrwo magoti ndũkwamba kũrehwo. No Mũrango nĩ aroiga atĩ tayarĩ meri igĩrĩ iria ciyũire mũcere wa ciringi makĩria ma birioni 5.5 nĩ irĩkĩtie gwĩtĩkĩrio cibokore mũcere kũrĩa mwena wa Mombatha. Thirikari nĩgetha ĩcenge oda ĩno ya igoti yarutire notithi njerũ ya ũrehi ũyũ wa mũcere. Noguo kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya yatwaraga borithi bũrũri-inĩ wa Haiti ũndũ ũyũ nĩ wacokire gũthio igoti-inĩ no gĩcoka kũhingithio nĩ igoti. No na kwarĩ na mũkana wa igoti borithi no macokire gũtũmwo kũrĩa Haiti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩararakĩte kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ kĩama kĩa LSK. Maũndũ nĩ maingĩ ngathĩti ĩno ĩgwetete no ũndũ nĩ ũmwe tu ũroneka atĩ thirikari ya President William Ruto rĩu nĩ yatigire gũtĩa magoti ũndũ wĩ mũgarũ mũno. President William Ruto oigaga niĩ ngaingĩra thirikari-inĩ na ndaingĩra thirikari-inĩ thirikari yakwa no nginya ĩkoneka nĩ ĩratĩa magoti mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ nĩ tofauti. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ya Daily Nation ũririkane namba ya thimũ ya Petans Technical College nĩ 0707490390. Gũkũ nĩ kuoreterwo intake ya January 2026 na ya mena hostels njega neno nĩ center ya igeranio ya honge cia gũtĩka ta NEC o ũndũ ũmwe na KASNEB na ICM. Ngathĩti ya Daily Nation.
Riu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ni athondekete mubango wina maundu manana. Uyu ni mubango wa kumuteithiriria gucokaniriria kura cia gicigo-ini kia Mount Kenya mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Gachagua ni mundu mutindike muno. Amwe aria maraturaga mari aruna ake ni marikitie kugucio na makaguro ne thirikari makamurira. O hindi ria thirikari ni ironeka ni thiete na mbere na kumwihitira nginya kuhurwo hindi ria thie micemanio. Na president ni aroneka no athiete na mbere na kuha gicigo gia Mount Kenya. Uguo Gachagua no nginya akorwo akibanga weru tondu maundu matigikoretwo mari mahuthu. Amwe aruna aria mamutigite ne kumbukite ati kuma mbere matuire mari aruna president William Ruto no kwihitha marehithire. Na amwe ni kumenya kama menyekete riu makona gutire bata wa guthie na mbere na kwihitha ringi riu makeyumburia na magathie na mbere na kuonania matuire me mwena wa president William Ruto. Gachagua ni undu wa gutindikwo muno ni akoretwo na retreat ya thiku ithatu kuria gicoini akoretwo kuria mwena wa Kilifi County na guko ni kwakoretwo agithie kana ni kwa akoretwo hithite nigetha cemanie na aruna ake makorwo makibanga weru. Undu umwe Gachagua bangite gwika ni gwetha ngwataniro na Uhuru Kenyatta na oho ni aroiga no akorwo na wendi wa kurutania wira na MP wa kiharo witagwo Ndindi Nyoro. Uhuru nowe mutongori wa kiama kia Jubilee na Jubilee ni ireketie kuga ati murirukia wa federal ni Fred Matiang'i uria wari minister wa interior. Ndindi Nyoro we ndari agweta ndari oiga mibango yake igie 2027. No Gachagua ni aroiga kana ni aronania Wendi agikorwo Ndindi no etikire makorwo makiruta wira hamwe. Gachagua ni aronania ndari na thina na ono uyu ni undu angegeria gukorwo akigeria gwetha. No ica ikuhiuririkane Gachagua ni atwikite muteteri munene wa Uhuru Kenyatta. Uhuru ni akoretwo agikirio miario miruru ni aria methini wa thirikari kiama-ini kia UDA ona kiama kia ODM no magikoretwo makimwikiria miario miruru na Gachagua koneka ni akoretwo akihanyuka gutetera Uhuru Kenyatta. Gachagua ni onanitie wega ndari na thina na ngwataniro na gukorwo me mwena umwe wa giciasa na Uhuru Kenyatta. No ririkane Uhuru we kadi ciake ndungiuga ni acigite metha-ini kadi ciake no ahithite. Jane Kihara MP wa Naivasha riu aroiga mubira wothe wi mwena wa Uhuru Kenyatta nigetha Uhuru onanie kana oige ni kwenda Mount Kenya ikorwo mwena umwe kana Uhuru akorwo agika maundu ma kuonania no ende Mount Kenya ikorwo ikiaria na mugabo umwe. Gachagua akiaria we ni aroigire ati kiama gia DCP no kio kiama giake na aroiga no kio kiama kiria guikorwo agithie na mbere na kwendia na aroiga ndare na thina mundu no endie kiama giake kana o kiama no kiendie muige wa Mount Kenya kana muige wa bururi wa Kenya niguo gaikorwo gitua matua. Koguo o mundu endie kiama giake magagicoka macemania haria maikorwo makirutithania wira me hamwe. Gachagua ni ararĩtie uhoro wa kuhandirwo icero na thigani thiini wa kiama gake kia DCP na koiga nima andu aingi ni mahanite kamorite no aroiga we no eguthie na mbere na gutetera muingi na koiga onacio matiari andu a mwena wake ni andu matuire mahanditwo ni thirikari ni kumbuka moibukite na magacoka o kuria matuire ngithie na mbere na maria Megatheti no ya Daily Nation. Riu ndeto ni ciumbukite wega ati andu aria moyaine na itenga iria ci thirikari-ini aya nio makoretwo makigunika wega na utungata wa SHA no athini aria matoi mundu aya magatigwo mekonotete oro uguo. Andu aria moya andu anene thirikari-ini kana ruhonge-ini rwa SHA kuratwika ni makoretwo makirihirwo mbeca nyingi ni SHA no we utoi mundu ukarihirwo o tubeca twa igoto ugacoka ugatiganirio mbeca icio ingi urihe kuma muhuko-ini waku. Thirikari ni ikoragwo icabithitie package kana marihi thiini wa SHA kana rungu rwa SHA no ino yothe gukoneka no nyonyo aria magunikaga tu no aria moya andu athini kana aria moya nene agi thirikari na nikio athini no gukorwo makoretwo makirira ni undu wa gutiganirio ni SHA tondu mararihirwo tubeca tunini mundu agacoka agatiganirio oro uguo erihire na nikio harambe nyingi ikoretwo igikeka ni undu wa maundu ma ndwari. Hena muhiano wa arwaru eri umwe tagwo Elizabeth Kerubo na Jacinta Wino no maritwa mao ti macio ni mucenjio macenjetio eri marihaga mbeca cigana-ini cia SHA eri mena cancer ya nyondo eri mararigitirwo thibitari imwe no Kerubo we athie urigiti wa urigiti wa cancer SHA ikariha kindu giothe Wino agacoka agathie we agatigwo riũa-inĩ ona ni maragia koguo ona kuratuka Kerubo no werite Wino athie ni akurihirwo ni SHA no Wino we aratigirwo riũa-inĩ kumbe Kerubo mundu wakoragwo ari munene kuria gwa SHA nikio kira kindu ni kuriho kinarihwo ni SHA no Wino we ni kutiganirio atiganirio ona ndarahota kwirihira tondu SHA ya murihire o test imwe icio ingiakirwo no erihire gukinyia hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ Megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ twamũkĩre mohoro ma thaĩno.